Githomo kia mbere guthoma kuma ibuku ria kiambiriria 37 kamwari ga 3 nginya ka 4 ga 12 nginya ga 13a na ga 17b nginya ka 28a. Na riri Jakubu ni endete Josephu makiria ma uria endete ariũ acio angĩ ake tondu amuciarĩte e mukuru. Ni amutumeire nguo ndaya ng'emie, no riri ariũ a ithe mona atĩ ithe ni endete Josephu makiria ma uria amendete, ni mathũrire Josephu ũguo atĩ matiamwaragĩria wega. Hĩndĩ ĩmwe ariũ a ithe na Josephu ni mathiĩte gũkuhĩ na Shekemu kũrĩithia mahiũ ma ithe. Jakubu agĩkĩra Josephu atĩrĩ, nĩngwenda ũthiĩ Shekemu kũrĩa ariũ a thoguo mararĩithia. Koguo Josephu agĩthiĩ gũcaria ariũ a ithe, akĩmakora Dothani. Nao makĩmuona arĩ haraya na atanakinya harĩo, magĩcokania ndundu mamũrage. Makĩranire atĩrĩ, yũrĩa mũroti ũrĩa, atĩrĩrĩ, rekei tũmũrage tũmũikie irima rĩmwe rĩa marima maya, tũcoke tũthiĩ tuge atĩ arĩirwo nĩ nyamũ ya gĩthaka, tũkĩone iroto ciake igatuĩka atĩa. Rĩrĩa Rubeni aiguire ũrĩa moiga, agĩkĩgeria kũmũhonokia, akĩmera atĩrĩ, rekei tũtige kũmũraga, mũikiei irima gũkũ werũ-inĩ e muoyo. Oigire ũguo o akĩenda kũmũhonokia acoke amũcokerie ithe. Josephu akinya harĩa ariũ a ithe marĩ, makĩmũruta nguo yake ĩrĩa ndaya ng'emie, magĩcoka makĩmuoya, makĩmũikia irima rĩa gĩthima kĩahũĩte maĩ. Na rĩrĩ, rĩrĩa marĩaga, makĩona gĩkundi kĩa Aishumaeli me rũgendo-inĩ rwa kuma Gileadi marorete Misiri. Ngamĩra ciao nĩ ciakuĩte indo nungi wega, o hamwe na ũũkĩ wa manemane. Juda agĩkĩra ariũ a ithe atĩrĩ, tũkuona umithio ũrĩkũ tuoraga mũrũ wa baba na twage kumbũra? Rekei tũmwendie kũrĩ Aishumaeli aya, rekei tũtige kũmũraga, amwe nĩ mũrũ wa baba na tũrĩ a mũthirimo ũmwe. Ariũ a ithe nĩ maiguithanĩirie nake. Rĩrĩa ahũri biashara a kuma Midiani mahĩtũkagĩra hau, ariũ a ithe makĩmũgucia kuma irima makĩmwendia kũrĩ Aishumaeli icunjĩ cia betha 20. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Ririkanai ciama iria Ngai aringire. Ririkanai ciama iria Ngai aringire. Na rĩrĩ, Mwathani agĩtũma kũgĩe na ng'aragu bũrũri-inĩ wao, akĩnina irio ciao ciothe, no nĩ atũmĩte mũndũ mbere yao, Josephu, ũrĩa wendetio arĩ ngombo. Icokia. Ririkanai ciama iria Ngai aringire. Aikaraga ohetwo na mabĩngũ magũrũ, na ohetwo nyororo ngingo, o nginya rĩrĩa ũndũ ũrĩa oigĩte nĩ ũgekĩka wekĩkire, kiugo kĩa Mwathani gĩkĩonania atĩ arĩ mũndũ wa ma. Icokia. Ririkanai ciama iria Ngai aringire. Nake mũthamaki wa Misiri akĩohorithia Josephu, mwathi wa ndũrĩrĩ akĩmũrekereria, akĩmũtua mũnene wa thirikari yake, na akĩmũhe wathani wa bũrũri wake wothe. Icokia. Ririkanai ciama iria Ngai aringire. Rwĩmbo rwa Injili. Amu tondũ wa ũrĩa Ngai endire andũ a gũkũ thĩ, nĩ aheanire mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha mũndũ o wothe ũmwĩtĩkĩtie ndakanore, no agĩe na muoyo wa tene na tene. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 21, 33 nginya 43 na 45 nginya 46. Yesu akĩra athĩnjĩri Ngai arĩa anene na athuri atĩrĩ, ta thikĩrĩriai ngerekano ĩngĩ. Hĩndĩ ĩmwe mũndũ warĩ na mũgũnda,
nĩauhandire mĩthabibũ, agĩcoka akĩũirigĩra, akĩenja irima rĩa kũhihĩra thabibũ, ona agĩaka nyũmba ya andũ a kũrangĩra. Agĩcoka akĩũkomborithia, agĩthiĩ bũrũri ũngĩ. Hĩndĩ ya kũgetha thabibũ yakinya, agĩtũma ngombo ciake kũrĩ arĩa maũkomborete, nĩgetha inengerwo igai rĩake rĩa magetha. Nao akombori acio makĩnyita ngombo icio ciake, ĩmwe makĩmĩhũra, ĩrĩa ĩngĩ makĩmĩũraga, na ĩrĩa ĩngĩ makĩmĩhũra na mahiga. Mwene mũgũnda agĩcoka agĩtũma ngombo ingĩ nyingĩ kũrĩ iria atũmĩte hĩndĩ ya mbere, no akombori acio magĩciĩka o ta icio ingĩ. Thutha wa ũguo akĩmatũmĩra mũrũwe, akĩĩraga atĩrĩ, hatirĩ nganja nĩmekũhe mũrũ wakwa gĩtĩĩo. No hĩndĩ ĩrĩa akombori acio monire mũrũwe, makĩĩrana atĩrĩ, ũyũ nĩwe ũkagaya mũgũnda ũyũ, ũkai tũmũũrage, nĩgetha tũrigie na igai rĩake. Magĩkĩmũnyita, makĩmũruta nja ya mũgũnda, makĩmũũraga. Yesu agĩkĩmoria atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mwene mũgũnda agacoka-rĩ, ageka akombori acio atĩa? Nao magĩcokia atĩrĩ, gũtirĩ nganja nĩakoraga andũ acio aaganu, acoke akomborithie mũgũnda ũcio kũrĩ akombori angĩ, arĩa makamũheaga igai rĩake hĩndĩ ya magetha. Yesu agĩcoka akĩmoria atĩrĩ, kaĩ mũtarĩ mwathoma ũrĩa maandĩko moigaga atĩrĩ, ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩ aaki, nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩa bata mũno mũthingi-inĩ. Nĩ Mwathani wekire ũguo, na ũndũ ũcio nĩ wa magegania tũkĩwona. Kwoguo ngũmwĩra atĩ, ũthamaki wa Ngai nĩ ũkarutwo kuuma kũrĩ inyuĩ, ũheo andũ arĩa magaciaraga maciaro magĩrĩru. Hĩndĩ ĩrĩa athĩnjĩri-Ngai arĩa anene na Afarisai maiguire ngerekano cia Yesu, makĩmenya atĩ aragia ũhoro wao. Nao magĩkĩgeria kũmũnyita, no magĩĩtigĩra kĩrĩndĩ, tondũ nĩgĩetĩkĩtie atĩ aarĩ mũnabii. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ũiru na mũkoroko nĩ thumu wa ngoro, na irehaga mũgagayo mũikaranĩrie-inĩ, na igatũma andũ mokanĩrĩre, ona marĩ andũ a nyũmba ĩmwe. Aanake a Jakubu maiguĩrĩire mũrũ wa nyina ũiru, nginya magĩthugunda kũmwĩka ũũru. Nao akombori a mũgũnda maiyũrĩtwo nĩ mũkoroko, nginya magĩthugunda kũũraga mũriũ wa mwene mũgũnda. Ĩwe ũhana atĩa? Ngai akũmbire na agĩkũharĩrĩria thĩ ĩno na indo njega iria ciĩkuo, na agĩkwĩhokera iheo iria akũhete, nĩguo ũmũkumithagie na ũmũgocithagie nacio. Na warĩkia kũnengera Ngai kĩrĩa gĩ gĩake,
nawe ukagaya gĩkeno, thayũ, na ũkombĩrĩrwo irathimo ingĩ nyingĩ. Na ndawa ya ũiru na mũkoroko nĩ kũiganĩra na kĩrĩa Ngai akũrathimĩte nakĩo, kwĩhoka Mwathani, na kwaga kwĩgerekania kana kwĩringithania na ng'ania. Ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia, tara mathabu na ihenya, ũnengere Ngai kĩrĩa mũrĩkanĩire. Na kĩrĩa abatarĩtio nĩkĩo nĩ ngoro yaku, nĩguo ĩhote kũmwenda na kwenda andũ arĩa angĩ nĩ ũndũ wa Yesu Kristo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.